Happy New Year! Happy New Year! What an amazing morning. Dereva kale kiria gari. Hello. Ina muda isiwe kwa sisi serious. Unta you win. Toko hego. Hello, Happy New Year, good morning, good evening. Muri andu ahoro. Good to see you today. Karibuni sana. Aliaho the muri. Regina David, Happy New Year. Mudogo to Gladys Maina, Happy New Year and karibuni sana. Na aliagio the Maroka, asanteni sana na karibuni sana. Twambĩrĩria mwaka. Twambĩrĩria mwaka tũkwambĩrĩria mwaka kiugo. Tondũ ũnjĩra kiugo nĩ ũtheri na nĩ njĩra. That is true. Gĩkona kĩharo ragera. Gĩakũmũrĩkĩra na gĩgatuĩka nĩkĩo njĩra. Amazing. Good. That's good. Koguo tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũgĩcira maũndũ maingĩ marĩa Ngai agĩbangĩte. Yes. Na oho tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkĩgĩa na ũtheri mwaka ũkĩambia. Tondũ ũtheri ũcio tũbataire mũno. Ũtheri ũcio rĩ nĩ tũbataire tondũ ũtheri mũnda ũbataraga o rĩmwe. Ndũbataraga atĩ o ũmũthĩ ona rũciũ nĩ ũbataraga kwarĩrwo. Waira ndũgĩkũmũrĩkĩra ũmũthĩ. Tũciroragĩtie ira ndĩngĩmũrĩka ũmũthĩ wahoria. Well, ũngĩakia ira rĩ ũguo rĩ ũcoke ũhorie rĩ ndũgĩtigwo na ũtheri ũcio wa kũmũrĩkĩra rũciũ kũnja. Nĩ ũkabatara ningĩ kũhinya rĩngĩ rũciũ. Good. Yes. Mũndũ wa Ostergaard athire kũ? Ostergaard? Mwena wa mũhiũko. Yes, no maũndũ makĩrĩ o sawa. Karibu sana. Asante. Happy New Year. Happy New Year. Na rĩu ndigwaga ũguo. Tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ ama scholar. Na to gũkorwo ndĩ scholar no nyendete fujo. Okay. I'm a critical thinker. Rĩu tũngĩ Happy New Year. Bata ti iya mũno ta happiness. Okay. Newe ko to Happy New Year ikikinya mweri wa 2 kwĩ Happy New Year nĩ ũkarakara. Mũno. Ũkanja nĩ ũkũrire. So wakorwo tũkĩani happy. So, uguni njĩra andũ Happy 2026. Happy 2026. Yes. Okay. Nĩkĩona mwaka nĩ wageraga hau ũguo coka nĩ tũgathũka. Nĩ wagire nginya gwatuka. Thank you. So Happy New Year, happy when it is old. And thank you so much. Ndakĩra nĩ gũkuona na mwaka ũyũ. Tondũ tũkĩrĩgaine wega last year. Na ngakĩmenya Ngai nĩ akũmenyerera ndona nĩ agũtindĩkĩte wega. Nĩ ngoretwo twĩna Ngai. Kandora up and down. Right, left and center. He has been faithful to tumeendelea pamoja ndio rware. Okay. That's good. So haitoleo sawa. And we thank God.
That's good. Ngomagea na break kidogo. And now we are back like we never left. Jigua Murang'a makiuga metumbi ndigi maguru. Icio ndiko horo acio. Kiambu makiuga urutagwo muruti. Na kuria Nyeri moigaga atia? Ni roare na mathira ma githomo. Nini ukiro horo cio waruthi? Niturikara nawe. Tori horo wa kindu gitagwo territories. Oh, okay. Yuri njira wandike handu na aria maratwirorera maritwa tori horo wa territories. Tondu kuri maundu mahandikaga na ndikori horo cio muthi. Makorwo uguo uragerera gitoro wa territory iyo. Oh. Ukeragwo ihi Murang'a ni kwa githomo kwa miano ngane gwaki. No wakorera hega family getanitwe no ndu muna. Na matigathegea. Now to break the ice ceiling, to break the ceiling. Ni habataraga kaundu ngika. Lakini utaenda siku ingine. Muthuri mugeta temekaga ndeto. Nego. So istakatakata hiyo. Itori horo wa territories. Territorial dominion. Tukamenya ndiro hori kuthamaka handu hana. Ndiro hori kuthamaka Ukambani. Ndiro hori kuthamaka Nigeria. Ndiro hori kuthamaka China. Ndiro hori kuthamaka Kikuyu-land. Ndiro hori kuthamaka rugongo rwa kwanyu. It is good to menya marato kwa to activate na marato kurwa namo. Okay. You'll see that soon. That's good. Yes. Negotiation no wadandura no wathandura bebe ore itegwe cireti. Ni thiaga uguo. Tondu ni ukoragira taru ni ri cito muriithi. Ngo. Na ndutaga yake. Kuriithia. Muriithi na githuri tabatia. Mulinzi. Acha. No ukitewe ha. Ukitewe kana no wara. Mulinzi ni guard. Muriithi. Eta mchungaji. Na mimi ni mchungaji. Kwa igeta pasta Muriithi na githuri ni mchungaji. Niki riu ningi kuhe kanya. Te pasta Mulinzi. Pasta Mulinzi. Kile kia chenzi. Muriithi eta mchungaji. Na mimi ni mchungaji. Koguo rito ni ringiranaga. Nego. Na maundu ta macio. Koguo ne kuria twaranire wega. Iri twana gogo. Twetiro Muriithi na nginyagia umuthi ukoragwo uri Muriithi. Ni maikiranaga uguo na ti mothe. There's power in a name. Na no turirora macio. Tare gukuria ri wa Njohi. Ni matwanaga maundu ta macio na wakora mundu ucio ndanyotokaga. Ni akona na bata wa kanya. Okay. Na rigi no street theory makomahana thaici. No rigi mutuo ri ni na kaundu ta kau. Okay. So it is very important ukimenya how to disconnect and how to reconnect. No iwoka maria makuruirirwo na maria makugurwo namo. Okay. Yes. Very good. Haya, so karibu sana ria maragiuka Susan Ostagad na kuna gukumwenda Lea Jenga Caroline Waiyego John Wanjiru na aria angi marathie mokirite gwikira ngimukiragio kahora o tugithiangaga nigetha magiukire tukigwa kiugo. Yes. Yeni yakiri wega uguo. Good. Ngwenda twambiririe na mahoya. Nigetha tukikembereria mwaka na Ngai. Thank you. Yes. Kitombe tuhoe. Amuthingu twacokeretwo aria kungatho miaraho ya muthenya wa umuthi. Ari rucini, ari hwaini, ari utuku kuringana na maratwirorera. Twagutea to ndwaraga metha ri matariho. Na ndwaraga metha nigetha macumikitwo hatiri gya kuria. Ni hari na rwiga uharirie maroho maitu muthenya wa umuthi kana utuku wa umuthi. Na tondu ndungata ciaku ni ciariaga magathi matuku 40 matari mari aringi. Uguo niguo ndungata eki matuku ma tene Elijah tengeretwo ni nyumba ya Jezebeli. Twahoya ndu maundu maria maiko matuhikite ithe witu wa matuini utuhe rwiga in this day. Utuhe rwiga thini wa program ino. Tukurianira na wiroreri. Ru tutware matuku maingi nginya tukona uthio waku. Twene na moko-ini maku hamwe na timu yothe ya barothi wa thayo itikira ithe witu wa matuini gukorwo we niwe rwiga rwitu nginya tukarikiriria. Aria mena menyamaro manyamarure. Aria mena mabata cemania na mabata-ini mao. Na aria mena ngatho tukae guciumbia ona cie nini rucio magacokeria nyingi. Ni twagutia muthinjiri munene ni wa Jesu Kristo mwathani tu twahoya twacike ngatho. Amen. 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 Good. Yes. Riu kuma ririgana. Ngai to agikoretwo hamwe nani. Ni akoretwo ye mwarie. Na tunaendea sawa sawa rware. Nego. And we thank God. That's good. Yeni. Akiriweka uguo. Tutigiokire? Na mwaka uyu ri, ndakuria kuhe maundu ndarora muno ri. Ni maundu ma gwikoraga ona ngwici he ndandikite. Thiaga gathi wikoraga urio. Riu uma area. He mundu inite ta gombe nigitha yuga atiriri. Ati atigaga agithie, acoka kwa ndare uma hari ari.
Andũ aingĩ matirĩ mahota ku understand rwĩmbo rũu. Tigaga ngĩthiĩ no ngacoka ngakora ndirĩ uma harĩa ndĩ. Rĩu rĩ mwaka nĩ gũ consult mũno tũkwaria ona no topic ĩngĩ tũkwaria na kĩongo kĩayo gĩgetwo kuohwo nja. Tondũ ng'ombe ĩkiugũ ĩkorwo ĩ njohore no yarutwo nja ĩgaciarĩho freedom no ĩkohererwo ĩthiaga ũraihu wa mũhĩndo. There are some people who are tied na nĩndĩkuonia thĩinĩ wa maandĩko andũ mohirwo gwĩtĩka we ndagakĩra hana nĩagathũkũma ndagakĩra hana. There are ceilings icetetwo akinya Thĩka harĩa hanene mũno tite nĩ Thĩka agĩcoka ndaraheka ndeto tondũ makĩa matawa na kũhoreria andũ no ũgĩ ũrarĩ Rũraya atĩ ona gũthũka Thĩka no imĩte haha Mũrang'a akinya Thĩka kana ha Kiambu acoka rĩ rĩu nginya ena kĩrĩa ĩtagwo atĩ nyamũ ĩno hangover ya ndege ena tondũ ĩtagwo we ĩtagwo rĩrĩ jet lag ena jet lag na matatũ ragi no araragio kĩrũndũ we tondũ we thĩ yake yakinyire hau. Ngai na tũteithie tweherie barrier na tweherie those ceilings that we may go further. Yes. Good. Nĩguo guo ndakĩgwa toguo tondũ nĩndĩrakĩmenya nĩ andũ aingĩ mũno makĩhĩngĩkĩte nĩ mũtũrĩre ũgakoraga maũndũ maku maingĩ matirathiĩ meho nduka wĩnayo ona indo no iria wendagia na no cio maragũra atende no thaa ici ndĩrathiĩ no nduka ĩrĩ oho ona rĩtwa ndũcenjetie no Baraka General Shop lakini Baraka no matiragũra ũrĩa maragũra lakini Baraka hakuna. Even the name becomes a mockery. Yes. Ũguo mwaka ũyũ rĩ a lot of things must change nĩgetha andũ makiumagare ekaga ũguo bara ũthiri thĩna ũrĩa mũnene nĩ gũteretha. Ngari ingĩthiĩ handũ hena maĩ na tĩri mũhũthũ yambie gũ skid ũngĩrora speedometer nĩ yongagĩrĩra na no ũrangĩrĩria ĩkorwo ĩ 40. By the way no ĩgũthiĩ no arora nja ona cai no ũnyue no ũrora cai na stool hau nja ũnyuage no ĩ 40 kanyuaga we nĩ ũrahũyũka no ndũracenjia tondũ mahana ũguo nĩ marahũyũka mũno nĩ marutanĩria mũno no he handũ maitaigwo maĩ wĩra nĩ gũteretha. You are not living wherever you are, working very hard from heart to mouth. Ũgacokanĩrĩria na nĩ maceterwo ciringi-inĩ ngoma atĩ mũhuko waku ndũgakĩra 20,000 ndũgakĩra 100,000 ndũgakĩra 5,000,000 ndũgakĩra 3,000 ciakinya hau ciakuhĩrĩria mũrimũ ũgoka nĩgetha irĩo ũcoke harĩa wathirwo nĩ ngoma. Nĩ mĩtaco ya ngoma wathimirwo mabuti nĩ caitani mbona mahana ũguo na mabuti mathimirwo marĩ mage gũtirĩ hĩndĩ ona ũgĩkorwo wĩna mwana no arĩrwara kabara rĩa gĩthũa matũ kana agĩe na mũhare no nginya arĩhiũha ũtukũ no nginya ona mũgũrĩre radiator no arĩhiũha ona amũhe karobo no arĩhiũha ũgũrĩte ũkagũra thermometer ũmũthimage arĩ we ũgaikagia maĩ-inĩ mahehu kana mahiũ kamũruta nguo no ngoma nĩ athanire gĩthomo gĩkĩhingũrwo January kahigo ya kahiũ mwĩrĩ na nĩ gwathanio na gũkĩrĩkia ndeto ĩyo he kũndũ kwandĩkĩrwo thĩ ya kĩroho atĩ nĩ kũrĩ ceiling mũtagakĩra. We want us this year to break the ceiling, to break the barrier. Ũrĩa ndege ciathire ikĩbreak kĩndũ gĩtagwo the sound barrier gĩthira maita merĩ ma speed ya sound gĩtagwo Mach 2 Mach 3 nĩ ngũhoya Ngai tũthiage thĩ na Mach 3 thĩ no gĩthiĩ na speed ya 80 wĩtuvote ikinya rĩa thĩ ũrahũthĩra maita matatũ ikinya rĩa kerĩ wĩ maita matatũ ikinya 400 wĩ 2,000 guothĩna no ũroka no mũrĩngĩringithania nĩ twarũgamĩte we ũgĩthiaga nĩ ngũhoya Ngai thĩna ndũkehere ndote kuma thutha but you outpace it. Pace yaku ya mũthia ĩkorwo igũrũ gũkĩra thĩ nĩkĩrĩa ũgwĩka ti thĩna kũrũgamio nĩwe ũkũhĩkwo anga nĩtũkwona topic haya ti thĩna kũrũgamio nĩwe ũkũhĩkwo heiga rĩu twarũaga na thĩna ti mathĩna ma magathira kĩ hapana na thĩna nĩ mwega barũthi he mũthuro inĩte agatĩrĩ gũkenera thĩna na gĩtinagwo thikũ ici andũ nĩ mehereire ruti ĩyo tondũ heaga mũthenya wakakua nĩ ngakena no ũkenera thĩna ũkona ta invite thĩna no ũkona ta ũreĩkĩra nuksi but let me show you nĩ kwenda matangurũaga gatarĩ na thĩna no mũhaka ũke nĩgetha ũngurũ no ngurũaga no na gũkũra ũkora nĩ relative ndege ĩ igũrũ ĩkora igũrũ ndũngiona nĩ ĩrathiĩ rĩu wambĩte warora ĩkĩrĩte o harĩa ĩrĩ matu makirĩte ki warora kũrĩa ground ĩkĩrĩte ki
no ĩgĩthiĩ kũrandi nĩguo menyaga mũrigo nĩ ũgũthiĩte tondũ wona kĩndũ kĩngĩ mũracindana nĩ wona mĩtĩ ĩgĩcoka kwa igũrũ gũtirĩ mĩtĩ na matu marĩa mekwo nĩ maingĩ mũno na kuma igũrũ kũrora kũrĩa thĩ cio cikũraya mũno kwa kĩndũ gĩkũraya ndona ta kĩrathi no gĩakuhĩrĩria ũkona ta kĩrateng'era nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ no relatively wethima-rĩ ndanatarima harĩa arĩ koguo kĩa gũbatara haha no kũhĩkwo hanini atũĩga ti thĩna nĩ ndaria ũndũ ta ũcio nĩ nginya nĩ thiomaga ti thĩna tũrarũgamia nĩwe tũrahĩka ti thĩna ũkũrũgama aca nĩwe ũkũhĩkwo na no ngwĩre thĩna ũmwe nĩ kĩ nona rũni nĩ thĩna tondũ nĩ ũkombo nĩkĩo gĩtagwo debt tondũ nĩ slaver nĩkĩo gĩtagwo ngombo tondũ wakomba watuĩka ngombo ĩtagwo ngombo ũtũra ngombo nĩkĩo ĩtagwo ngombo naguo tondũ nĩ ngwĩ ngombo no reke ngwĩre ũngĩũrĩra ngombo ndũgatonga so harĩa mathĩna tũkũ-invite matũpushi mbere koguo ti thĩna tũkweheria ũngĩeheria thĩna uge ndigakomba ndĩrĩthũkũma ngĩrĩaga gũtirĩ mũthenya ũgathiĩ kambuni-inĩ ũguo kana waku kambuni no Ngai aikũrũkire ũrute wĩra mweri mũgima ũinũka hwaĩ-inĩ na mirioni 200 ũgũre kĩrĩa ũrendaga hapana Ngai ndetĩkire ona gũtirĩ by the way ngũmakie na ngũrakarie njige maandĩko macio thĩ ngũmakie kena ndũkoe a miracle ndoka wangi nĩgetha ngwĩthirimũkie a miracle does not negate the normal process kĩama gĩtininaga process Jesu arĩ miracle baby aikarire thikũ 4 nda ya nyina Jesu arĩ miracle baby ihuri ohirwo ũtukũ agĩciara thaa 4 nĩgetha tuĩke nĩ miracle rĩu marimũ mana hwaĩ ndaĩ narĩo rũcinĩ ũkĩrĩa narĩo thaa 4 atahĩka 8 rĩate nguo gĩkinya thinacara hwaĩ-inĩ ũyũ mwana akĩrĩra rũcio rũcinĩ nĩkarauma kena tharĩ next week no akorio nako nĩ Makonde Simon Makonde njũkana gũthiaga na ihenya koguo a miracle does not negate the normal process kĩama gĩtigiragia ũgere process yothe koguo Jesu nĩ miracle baby no miracle baby no aikarire mĩeri 9 process rĩu kĩandĩrenda na tiriri Ngai nĩ ekũrehe miracle okay na arehe process no rĩu kĩrĩa gwĩka-rĩ ekũnyihia time ya process ahana ta Amerika nĩgetha rĩrĩ handũ ha kuma barũthi Nairobi ũthiĩ kwanyu nĩ tuge wa Metumi handũ ha kuma Nairobi ũthiĩ ũkinye Blue Post ngari ĩthũke yũĩ nĩ wakinya ndũrakinya Mũrang'a kĩrĩa Ngai egwĩka nĩ gũkũhĩka ekũhĩkwo handũ ha kũgĩa na miscarriage areke ũthiĩ through process no ũmĩteng'ere na ihenya tondũ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo barũthi ngari ĩngĩkũra Nairobi na wĩ wa Mũrang'a wĩrwo ũgũthiĩ na ithaa rĩmwe kwanyu mũciĩ wĩrwo ngari ĩno nĩ ĩcetetwo taima ĩrathiĩ ithaa rĩmwe ĩhore ĩkĩo taima kĩrĩa ũngĩka ti gũthiĩ kahora umĩre harĩa ĩrĩhorera nĩ kwĩhĩka ĩhore ũkinyĩte nĩ kwĩhĩka ĩhore ũkinyĩte that is it alright koguo kĩrĩa ndĩreka-rĩ angĩkorwo nĩ waheo mathaa-rĩ na werwo ĩgũthiĩ ithaa rĩmwe njoke horie traka-rĩ rĩu kĩrĩa ũngĩka nĩ gũcera njĩra ĩtarĩ na jamu na wĩhĩke nĩgetha ĩkĩhorio-rĩ ũkorwo nĩ ũkinyi tondũ wathiĩ kahora nĩ ũrĩrara njĩra rĩu ndĩrenda kũhoya Ngai ũndũ ũmwe mĩsaada mĩingĩ tũhetwo nĩ andũ a gũkũ thĩ nĩ mahinda matare nĩ mahinda magere rĩu kĩrĩa Ngai ekaga nĩ kũhĩkahĩkaga mũndũ nĩgetha akinya narua na reke kwĩre barũthi na kana ndakarite kanitha-inĩ Nyĩrĩ tondũ gũcokera mũgũti gũkĩga na niĩ ndĩrera Ngai no kwa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ aratwĩrorera kana no tũkiuge ũguo haha twĩ nake ndoko kũndũ guothe haha tũkĩaria ngoro-inĩ na no mwĩrore ona thĩinĩ wa producer thĩinĩ wakwa mĩena yothe rĩu Ngai wĩ mwena ũrĩa ũngĩ ona ũrĩa haha nĩ kwenda gũkwarĩria nĩgetha tũiguithanie kaũndũ ke haha gĩa gũtũtwarithia wega nĩ arahio nake Ngai harĩ ũndũ barũthi abangĩte gwĩkĩra mũnene mũno na ti kwatha ndĩraratha no nĩ ũndũ wĩho no rĩu barũthi-rĩ ta rĩu he kĩndũ wendaga na ndigĩkũria mũno no ngũrie ta njĩra nĩkĩ Ngai angĩkũhe ũkene mũno nĩ kũrĩ mũndũ endaga gĩtĩ gĩa siasa nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda Ngai amũhe kambuni ya conglomerate ta mũthuri wa Nigeria wĩtagwo Ngau wendagia thimiti one of the richest men in Africa Ngai no akũnengere kĩndũ we a big company kanitha wĩna ma branch ta 400 we ũngĩenda Ngai akũnengere kĩ kĩrĩa kĩu nĩ kĩritũ ndũkuga ciothe gũitikaie no wete generally wa mbere
ni kuri uingi wa miaka herio indo wa miaka no honokio icio ne ukuhota hoete to ni akwirire thina ucio ndienda riri ngwenda kuga riri matuko maingi ndiramenya ugo ne ukuhe macio ndienda riri superficial indo wow ni kuri tonga ni kuri bia ni kuri migunda ni kuri brand he mundu na brand ati handu hakoma kuheo indo brand igirehe indo ati gutukaga barothi na brand yake ndio kigweta tondu kihite ndireheire ndukireheire andu ati igwetwo yagwetwo uguo ri ngai akwira atiriri mubango ucio waku long term ri ni ndautua short term yanyita okay kenguhe kioneki Barothi TV ngai no amenenehie inenehe ituike TV mainstream ne thie thenya wa Africa gitero kia Africa rongo rwa America, West of Limpopo, South of Sahara ukora mara advertise haha mara advertise haha wambiririo ro uguo wekera mbica tukundu mutitu nawe andu makaiga no ino ne kakara gutingihota kana gathuri kau kena ngobi yaho itikenyitanirie no ka Illuminati ukamera ni ngai so I know they are broadcasting no a major broadcasting station yetiguo yes now eo hali were no kalisha tam kana long term long term to riko fatana miaka 10 kana ona 30 yes yetiguo riu ri aiko ngai ni bangite ga kuhe miaka 30 ri kada ko hene tano now listen before you react ngai wona ko he kindu kiwa kuigire miaka 30 ri yathira 30 akuhe ri nawe eterere 30 ukamugoca yetiguo wacokia ngatho ni undu wakio yetiguo ndagike uguo akuhe riu agoco riu njoka atia ngatho riu tene akau ni kega matana thia ona ngai netie kwiiga ni ahe riu ithira ndo gocio takire riu no rani niguo betha we kwire andu maratetera mundu serious no cio ndaria my father na ndungia twani na muthera twaragia ndikiro kihi giake njira ngai atiriri we ne worendire kuhocwo tondu ngithinjire ngai tha ici ni thengio ngai ni kunendege ni maheni ndinetwo ni akunengere ni anengere umwe ni thengio tene njokie guoko o riu guoko koimira gucokio ni mburi ungehera mundu mburi ugathinje ri yathi gukuri uyo ke thenge okarieri na family ri tondu thenge itige nongorio muno ri wane othenge mukari na iruga family ri wathi nja wari ari mwene wa mucokagiria guoko kana kuguru kwa mbere gwitwa guoko kumuonia ni turarihire na ni njega ungiaka mucokeria ni koni arari ndwaru ko mutina mira muramithikire tondu ngicokia guoko ni gucokia guoko ni koni ndira appreciate ire gucokia guoko ni mukaria mburi no yathira muka make sure guoko kwayo no acokeria mukuhe ingoima ni getha ari akene nao njira tiriri Barothi ni ri na tikuria ndiraria ninge mutikayifuate niko njerera hunjia ndina ngoima yaku na wakinjitira ko ndiraria ndina ngoima yaku Barothi na irware na ndakunengera ni ukaria na murenda kambuni yaku ya Barothi wa thayu mwarikia kuria ri ni ukanjokeria guoko yetiguo ni gacokia nao no njokerie guoko tarite kambuni iyo aca ati we mbocokie guoko ngakunengera mburi tari guoko no kohoteke aca to ni gukua wa mitinia guoko yetiguo ngai nenda gucokerio guoko ndagike ore areka ndicokia guoko uguo ndage muthuro ndage areka na nije ka ndireka yes reha ngona receipt ngai he gucokerio rugaco ko maundu macio mothe mangihanika ni ngai gukuhika ngai ni eheke ukurehera nigetha nani aheke kumucokeria ngatho tondu ngithi nduka-ini kugura urugame haha nja umwenengera bando ya mutu ndienda guthi kuheana andu aria hutu compassion unengere briefcase ciana cia thukuru wanengera ciothe ri ucoke unengere change ngunengere mbia no kuhoteke aca ati kwenda indo cia ciringi 800 we mundu anduka nengera tara coka cigana 800 okay kinengere indo icio ikira karatathi ucoke nengere change ya meri ndongere meri iguru kunengere ngiri niko hanika goguo riu ngai hana oguo riu reithui ri change ni ngatho na ngatho ciatachagwo ni wega ngai ndagukaire ndi murimu ino kihonia riu ri ndungicokia ngatho wi mukuo wagire kuhona ndungicokia ngatho utambite kurwara riu ndirahoya ngai uu tiga maria moru ekaga makagira gacokirio ngatho maria mega
Riu ningi ndigakihige murimu tigai fakite moko ni kurwara akurwara ngi nigetha kuhoni coke ngatho ni maria megatari horo wamo riu ndira kwari horo wa kuhikwo kuhikwo na hindi ya kuhikwo ya kinya kuhikwo kana kuhasten Ngai ni ahikaga kuhikwo no gutangatengerio haria igite kirathimo he muino igite ogwo marata witu muno ati haguo ndetu ithatariĩ no nĩ Ngai waiguire tha akĩndengadengeria haria igite to Ngai wa Njoroge kirathimo giakwa koguo nĩ harĩ kĩndũ kĩrathimo kĩrĩ tarĩu kũmakia barothi ngari ici tũgũraga tarĩu nĩ kĩgũra ngari ndagũrire 2019 na ndathi kũrora injini-inĩ yarĩkĩtwo 2011 waragete kũmũgũra twarĩtwara hunĩka mĩaka ĩyo 8 yatũraga barabara harĩ njangiri yakuĩtwo na nĩ ngari ya mũtungatĩri ona matirĩ ngero nĩgetha wone ndirĩ niĩ ndingĩthiĩ online ndahota gũte mbũthĩ nĩkĩ Rosemary eka no nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩũru barothi ta kũrũgama barabara nona niĩ ngari ya tũgũraga Rũraya na Singapore na Japan na Germany iko ithiĩte mĩaka 6 nginya mĩaka 8 mĩaka ĩyo 8 watũire ũrũgamĩte barabara ũguo ũkĩinagia magũrũ gũta mũndũ ũrenda gũthiĩ bata mũnini ta mũndũ ũhĩkĩtwo ũguo mawetereire ngari na nĩ Christmas Ngai igaikũrũka cinji hũru na mĩrigo igũrũ warũgamia magwĩka ũũ na megwĩka ũũ nĩ gũkomba mũndũ ndũrĩ hakiri no makone nĩ njihũ ndũrĩ hakiri no nĩ o interpret ũrĩa kwenda kana nĩ njihũru kana ndũrĩ hakiri gĩa hakiri no nakone nĩ njihũru no gĩa hakiri mene gathiĩ ndeka rĩmwe nĩ maingĩ ĩgoko gĩa mũtwe Ngai ĩgathiĩ ũrũgamĩte hau mwana akarora ũtukũ ũgathiĩ mĩciĩ ĩna mĩciĩ ĩrĩ wa mbere gũtirĩ maguta wa kerĩ ũgatũngwo nĩ ngui we ti ngui ũraciara nĩ ndagĩtarĩ no nginya ndereba ndangiuma kwĩna ngui nja yani nĩ kũrĩ handũ fĩti gũkorete na ndĩrahoya ũndũ ũmwe Ngai ndakaingate thĩna akũhĩke thĩna ũrĩa ho Ngai ndakaingate thĩna koguo thĩna ũrĩa ho we mwenyewe akũhĩka rĩtwa rĩngĩ rĩa kũhĩkwo rĩ nĩ gũtharwo maikio mwaki-inĩ Shadrach Meshach na Abednego maikio mwaki-inĩ ti mwaki wahorire nĩ Ngai wateng'erire thĩinĩ akĩhĩka kũmahero irigo ko ndeheririe mwaki ko nĩ eheririe thĩna ndũngĩrĩ gũira ndeheririe mwaki korwo maingĩrire thĩinĩ magĩthigina mwaki ũkĩhora kana hoka magĩtua mata ndaingatire ngũ aca korwo nĩ mwaki haha mũthiĩ biũ korwo nĩ mwaki wahorire tũtingĩona kĩama ndageria thima mwaki kana hoke ng'ombe ĩthugume kũu mwaki ũhore tugati nĩ mori ĩyo atĩ ya thugumo kũu nĩ ndege ya mahonokia nĩ yaga gũthuguma Ngai arekire all conditions status quo things remain the way they are nĩgetha mone kũhonokania kwa Ngai yes hĩndĩ magera iria itune Ngai ndarehire riũa iria rĩkĩhũa arũgamire maĩ marĩ oho Ngai ndarathengia thĩna nĩgetha nginya thĩna ũirũke wĩna ũira ndamena Ngai ai nĩngũ ona rĩu tũnguma tũrĩa rĩu atĩrĩrĩ kana tũrũgame nĩ tũtũrwo no tũthiĩ twoe kamera matume thutha tarĩ babarazi tũthiĩ tũteng'erete makĩigua tabotige atĩ ndareheria thĩna Ngai ndareheria thĩna na we weterire Ngai athengie thĩna you are praying mandĩko mĩgatĩrĩ mũhoyaga to mũtiheagwo to mũhoyaga mũinie mũhoyaga ũrĩa gũtari atĩ mũndagĩtarĩ moigire ndĩna cancer mwĩrĩ no ndĩndũire nĩ mĩaka 10 kuma moiga ona ũkĩra mũndũ ũtekũhonia cancer agakua nayo na mĩaka 1 or 2 arĩaga na akanyua na agathiĩ bata na arĩo sawa Ngai akamenya ndikũheria thĩna mũgũikarania nao mũgũikarania na mbeũ ĩno mũgũikarania na ndoya nĩgetha rĩrĩ ũira ũkonekana thĩna ũtu wa kũnina good geithia mũthuri ona no ũhunjie rĩu host that is the one I was looking for thĩna ũtu wa kũnina you are wasting your time fighting something that is supposed to witness the greatness of God Vueno ti hago konina. Nĩ macambĩki. Vuego tigware otho. Nĩ macambĩki. No nĩ kũgiria wambate. Ona matingĩgĩa kĩharo kona Raisman. Ngai mũraikania Raisman. Ndekũreka mathĩna maingĩre. No reke makoma marĩ o kĩharo. Na reke ngwĩre. Mũthaki ndarĩhaga. Mũndũ. Mũthaki ndarĩhaga.
keharo akĩingĩrwo keharo kĩna andũ ngiri 60 aya ngiri 60 marĩ ha mũndũ igana inyuĩ mũrĩ ha mũke muone mũthaki na nĩ mũthaki ndĩhwo na ingĩra buri na ndĩhwo nĩkĩo Ngai ekaga rĩ ndaingataga athaki ona athaki niĩ no nĩngũte macini ĩno rora kĩna ndũkoe athaki rĩ kũrĩ athaki a timu ya Barothi na athaki a mwena wa Reverend Mũrĩithi nona haha athaki aku nakwa marĩ othe rĩ me kĩharo gĩthikĩrĩrie athaki rĩ wewe Gor mwena na ndĩ mwena ũyũ athaki akwa makombe mwena wakwa gĩtiguo na aku mwena waku nĩ post ile cenjanio athaki nĩ macenjite acha ĩto magũtigwo harĩa ndũkĩhorere ona ũngĩhotera mwena wa thũ rĩ kĩrĩ kĩgarũrũkana ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa andũ anyu aya ĩni namba 2 abotiga thũ tigwo harĩa yuma we nĩ wagarũrũka na gũkũ we nĩ wacenjio goal post athaki maticenjia goal post maticenjia gĩitĩ namba 2 inyuĩ mũrathaka mũbira rĩ athaki rĩ na kũrĩa mũrathakĩra rĩ mbia cianyu ciumanaga na ũhoro wa ma-sponsor na arĩa marerorera reke moke aingĩ tondũ andũ magĩthiĩ kũ-bet nĩ kũrĩ casino kana games cia Rũraya nginya wrestling andũ makabet angĩkorwo hena andũ ngiri ĩmwe na maruta mũndũ ngiri ĩmwe othe makĩigagĩrĩra we hena aku 500 na hena ako 500 othe marute ngiri aku maruta ngiri 100 macio na ako ngiri 500 ũngĩhĩtia ũrĩe ũthia nginya cia athaki akwa reke moke nginya thũ hĩndĩ ya kũrĩho nĩ ũkarĩho cia mwena wao ĩno njita mbũgũ ĩyo twaingĩra wrestling ndĩa rũrũ kana draft ũguo aya nĩ athaki ngiri ĩmwe o maruta ngiri ĩmwe ĩyo nĩ mirioni akwa maruta half a million akwa half a million nĩgetha ũrĩa ũkũhota arĩa cio ciothe koguo nĩ harĩa athaki marĩrĩhĩra ũndũ wa mwena ũrĩa ũngĩ ndũgĩtigana na athaki ndũthake mũrigo ndũthake ngĩmu Ngai agĩũkũhĩka hakĩrĩ ndakwĩra Ngai ndegũthengia mathĩna nĩ ũkũhĩka na nĩkĩo wona athaki eroreri matiumaga gĩtĩ-inĩ tondũ thũ na macambĩki matindaga makĩgandana thutha citigagwo harĩa ũrĩa umaga harĩa arĩa aka progress nĩ mũthaki koguo wewe mũthaki thĩinĩ wa Game of Life arĩa makwĩroragĩra Barothi ũcio nĩegũthiĩ ndaũni nĩekwambatĩra macio nĩ macambĩki reke maige rekondi we ingĩra mũthako thake kĩrĩa kũrĩ ũrĩa athaka no gũteng'eraga by the way thũ ndĩambatanagia nawe hau ĩikaraga harĩa kũ-discussaga ĩrĩa ona acenjia goal post we nĩwe wambataga ndakwĩra tiga focus nayo reke matikeherio ona makĩruta cia maitho makĩngĩra ngĩtina marutire icio tũrĩ rĩrĩa tũkĩinũka tũkaingate thũ nĩkĩheragwo atĩrĩrĩ akanjarĩra metha mbere yake na thũ ciakwa yakorwo na thũ igĩrĩ thani igĩrĩ tũkĩra thũ 400 ũkĩigĩrwo ngũnia ya irio thũ nĩ platform ya kwarĩrwo metha thũ ndĩrehera ĩragĩtwarwo kũ thĩna ndũrehera mũrimũ ndũkwehera ona ng'aragu ona gũtahwo ona gũthĩna ta rĩu ngũrie njũria ũrĩ thũ ndĩrehera mũthuri mbara itirehera ta rĩu corona yoka rĩ waithĩrwo thire na mbere na mĩhang'o yaku ndĩkĩrĩ o haha nĩwendia kũmenya kũrĩa gũthiĩ aca na ũrĩ o kuo yandigire o haha na ũmakagu waku rĩ gũtiagĩrithia gathira ona gũtegĩte yũke na gũtegirie gathira koguo tiũrore corona aca nĩ ũrore kũrĩa ũthiĩte tigana macambĩki corona ĩhana macambĩki corona na rĩhe mũrata wakwa watũngĩra corona aja nĩ kũ Ngai no arehe mũrirũ ũngĩ mũrirũ tu arĩa aratũmĩte ta China arĩa aratũmĩte ta China Ngai arehete mũrirũ gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ũgũbataire ya Januari ndenda ũkoya ndũmĩrĩri ĩyo nawe ũranjĩndorera na ũnjĩndoreraga biũ ũkĩmenyaga ndĩraria ciugo ici atĩ Ngai nĩ athogothanagia na agatũma ũru na reke ngwĩre nĩtwaririe haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩngũcokera tondũ ndĩ mũthuri na gũcokera mbũgũti gũkĩga ngwĩre ũndũ ũyũ thĩna waku nĩguo tũigire ndĩrenda kũrota mũndũ tondũ ndĩ mũthuri mũgĩ kehũthĩre gaka thĩna waku nĩkuona ti kwega njĩra ũndũ we aca mũthuri mũgĩ ndorotaga andũ orotaga ũũ kana ũũ thĩna waku ndingĩmera atĩ thĩna waku kũrĩa matirĩ mũtwe nĩ kũmera thĩna waku we nĩwe ũheaga attention tondũ rĩrĩ tũgerie ũhoro wa kũhĩkwo nĩ kwarĩ na rockcast na ciĩtagwo ngigĩ cioka Mount Kenya mwena wa Rware na Nyeri na Meru cikĩhũra nginya Isiolo ciahũrwo na ndege na ndawa twĩroreirio oro haha 2019 7 years ago 2018 ciahũrwo na ndege na ndawa ciarema gũthira
no ria ciahuragwo nigo ciongererekaga ciana cina cia murata wakwa athia na kure ikibia cia makoraga bara cigira nginya injini ya ngari ciahetoka mukamba kurugama ni by the way wathia na ngari ikagamba ugecia ni cia hingurira ati ugecia ni cia hingukie ugithi korora ni ihe icio cietagwo kiria itono ngomakie thirikari maikera ndawa itiathirire thirikari maikera marebe makihuro itiathirire makiria go spray itiathirire magiakia mwaki mititu emwe itiathirire riria ciaturirio bio ni rockast ri ndaikoro iyo ri covid igiuka covid yoka ri tukiriganiro ni rockast tugithi covid let me surprise you twati ucio rockast tugithi covid sigithira bwire ni kweherera tondu thina waku no ya attention ugitigana naguo ona wina wana no wathie koguo thina no ona mundu akithie kwatiri we haha no kihi tukamake tigana nake ngwire turi gicagiri kari to kana waheagwo gacikaga niwe kurakara the morara ke murithi kaniuru kabia ikago kaneka kanini makona bio haha noko no we to kaniuru kaniuru oya ni uguo thiko igiri kakariganira we thina waku no ya attention ona na tu ni handu ha mugongo ugena utikanza we ni ugukua we no rega tu kuhe attention ndugecira horo wa macambiki wecira horo wa opponent uthake muthako urikie wega mukiinuka no murigiro ciana ni macambiki omana maramuru maramugithaka kainuka unjege igwangi thina witira wira omwe tuonaga thina ucio wigana Goliath Hana Goliath tugoto hana ka Daudi afu thino hana Goliath arora guo ri ukarigo ngabiria naku ngai endaga undu mwe tu just no uyu God blesses a pure intention oya kahiga ira ngai na ke ngomakie na no wathi kuhe mbuthi ingi ndio turi hujia ri no gitugithia rogo nawe etiguo Daudi oya kahiga na kigutha ni ndaikirie Goliath no githome Bible toroko ni yakwa no githoma Bible ndaikirie Goliath acha ni ne gwehera githomo-ini giki ndoi no gukatuguka aikirie ngai acha thoma hau ruta mandiko macio aguthire aikirie Goliath aikirie na iguru gakiharoroka gakimuringa ngatheka-ini agikua ona itimo ria mwenjerere ria rioragire rioragire Ahabu ria Jehoshafatu amucaria amwaga oi mundu wa mbara oire mugue ati akiukia kiute tondu agicaririe Ahabu arutire nguo ciake cio thamaki anengera Jehoshafatu nigetha andu magithi kumuraga monene uria mamurage andu makimutengeria Jehoshafatu mwene Ahabu menda kuraga Ahabu na tokwana megoma na ndukanakenere guteithia na ndu Ahabu nyithe nguo thamaki akenegera Jehoshafatu atumwa wite muthamaki onawe ekirare ndamenya muthamaki ni acario no kuhe lift to ngari kwa nere thina nigetha unjikirie yahora mwekeri wa nguo ri ndamenya mune nguo ni arethwo wekirire nguo emarari ehiuritio nguo ri no gere mundu kuri no ndamenyaga ni kwa araniko iko expose na tondu ari God blesses pure intention na tondu athire na ngoro riu ndamenyaga ri ngai akimenya you are sincere but naive sincerely wrong wi mukigu na wina ngoro theru ngai nyakuhitha ona nie tha ici kingiha media-ini ino nigetha ngwanike nigetha ino ethire ngai aguthogothania mundu mwe kwendete ni agathingura haraka guthinga niki murahiendete icio haha riu we ngai ni ahithaga mundu leo kile gwakire mamutengeria na mbarathi cia mbara cira mahungo ma cuma mamukwiria makiona haiti ni yarega ngai no arirehe andu akora Ahabu kaigana ũũ Jehoshafatu kaigana ũguo riu ekira nguo ri nginya mubuto wa muthamaki ri ni gathiri kuota makonaga ai kakaragu cio ta irio maguru no ni karaiha gathuri maikinya ri maikwatia Ahabu ni Jehoshafatu uria wamukinyirite akirakara akioya mugui wake ati akiukia na iguru wamo gutira wira omwe ati ugithie biu wathie ri ugicoka uhurutitwo ni ngai ugithie o haria Ahabu ari maundu maritoha ngai mzai wikia na iguru nigetha ona kwa hotano you leave the glory untouched ukoiga atiri I'm satisfied to see you glorified ngai ni akeherio goci kuri andu othe nigetha no tureka ha tungi succeed na tugie na ritwa na igweta tuhunjie andu mahonoke gutiri mundu kahonoketwo mami Tiru ndimujiria haha muhonoke ndumitago Mary wa Jiru ta mami tiregetha mujokerie ngathuge ati kana kuhunjiria haha ngohoere utari mwana ugie ihu ugie kana ugetenie ciara nyukwa ciara thoguo niĩ nakona kuhunjia mbegu nene o mwene ni kundu kamake do your thing do your bit
do yours gig ndari horo wa kuhikwo aikirie higa rigithie kio ni ngai akirirehe nikio kahiga gakahera go thini wa Danieli kahiga gataikitwo goko wa mundu gagithikinya ngathikaini gakira gitungati undu ware manengera ngai ona wokira rucini ira ngai ndathie gucuti shote eno na kahiga shote eno to na thi shote tukaruga maha tukari andu makaguruka ni gukena ndikana tume undu ucio utonye thiini wakwa to ngai no kaha hunji andu mandoreta ngurukaga ngagamba kana kihoe no matiranyita ndirenda kuga ati ngai no agutharie riu ungienda wega ira ngai mugwe wa muthi ni wenda ikiria nigetha ukiharuruka uthece ngoro ya mundu kunyoteire tukiambiriria mwaka mundu ucio ahikwo ni ngai ngai witu ni ahikanaga na twahota kuga ati aria ndana hunjia tibe no kwaria aria ndana hunjia ngwenda tuthome haha mandiko manini to tutina time nene muno nena tutingirikia muthuri ino ni topic ndungu muno ndingithira kuhikwo ni ngai no raro tutigite tukende ngithira manganie tukuga ti thena kwehera ngai ndakeheria thena niwe ugutangatangario baruthi gwira kaundu nona thitima ikero bathini ikahiuha ikero fridge ikaheha rugithi wone thitima ikero fridge utarona fridge hey we akobe we thitima igira oven ni rugaga irio wone fridge ikero we muthuri wake hiyo ya njohi na ndeketherũka iyo gwenda gehehe wĩra tiga kanua kaingĩ horera oyo rahiũgie nĩwe kahehia horera mũtherite wĩra nĩ oraganaga na gatũria surrender submit thina ndũkehera thitima ndĩkahorio tena thaio yehe na mũndũ ũkĩgu angĩthiĩ kore na reke ngwĩre fridge ĩkĩndũ gĩtagwo nĩ twathomete hanini tiga kwa twakinyĩte tu he kĩndũ gĩtagwo exothermic reaction na endothermic ĩgucagia ũrugarĩ na nikio na kiruta spirit ungiitiriria uiguaga heho to ni agucia urugari wa mwiri nikio iguaga heho ikaigucia urugari wa mwiri igatheruka igathira ukaigua heho we iyo ni exothermic ni kuri exothermic ni kuruta ukoyo kanyita potassium na mayo gekira igagucina ni wahia to ciaruta urugari ni kuri cigucia urugari wa mwiri iko citumaga yagucia iguaga heho yatuma iguaga urugari ngaina thoro ya meri ungithie fridge thiini hehu ungithie nyunju ikona urugari ucio tiriko kana rutambi ni urugari rerutire irio-ini irutaga nanja tondu gasi na yagera irio-ini ihiuhagio ni irio ikiuma nja ikahure koima nja kuma compressor-ini kurutaga wira the other way round ona ngari ungithia radiator-ini uiguaga biu ni hehu no engine ni hiu tondu yarutire wira muno nigetha hehie indo koguo fridge ungihutia na thutha igue hiu no ira mundu hey we muthuri kawake hiuhia irio toko hiu no uge ni oven no thini ni hehu ngai ni akamituga nigetha hingice thu akoni andu ria barothi e down nigetha mahere matigare nawe nigetha guthondeke murigo urihirio thi murigo urihirio thi ngai ndakeheria mathina ndakeheria issues nigetha utuke amplified to tha ici barothi ungitenika haha we jairi mahaha urute milioni 5 no uragwo ni andu kana cito cia demospa tajira tiriri cia kugwira tajira tiriri bengi nä gå tindä muno wä na rå nä ona nä iratå ma kä rori gä å ke koguo ngai ndä akå giria kä rori gä å ke nä å kinya kä nyamå ogatiga å guo ona gå gä tahwo nä igana twana tahwo tå kera andå atä ngari gå thia gå thondekwo ona kå rä må no ngai ngari ä kå yakwa ä rä gä te gå thiä nä makanika magä rie na bunjo magathondeke niä ndanete må thuri o må gä yakwa nä ä gä te gå thiä tene må no kahinda gå thiä te maä makarå ra na ä gakuo å ngiwe ä ngari tekua gukuo gutahwo eni ai ne gataho nginya kare ho makoriku ona oyo urathi wathirire last year eni kana kathie ne gathi ka ngari ya mutungatari ngekuo ndiraba nginya kare matoe ngai nginya kare deposit na ina rito ha mbere nginya ngari wa nigete rito riaku ha mbere mundu agakuwa ona ngenda ithie mundu akarihira deposit ngari ina rito ria mwene ona mia ni yao na indo kanitha irukiraga ne nyonete no thiru gatongitahika ori ngai ukani arimu ni kwendagia ngoro ngai ngora ta kuriria gikiga yani funny no neta ndiraria uru no do he is my father I might seem like a joker but I'm not a joker horoini wa ngai nderaga na meciria makwa na bau gatiriri ngecia ta mwiri wa mundu ri ndona ngai tatari mwana wakwa ngecia ta mundu ri ndona ngai tandiganeirie ni ndona ta kurire agite kiriko to kuma leo mbire thi ni kora ta muthura miaka kindu 4000
Rĩu nginya mbuĩ cia white nĩ transparent. No ukore nginya ngothi no ukore nginya no ukore nginya ngothi ona gathuru warora uguo niona kanyoni ga guciaro kuri mundu ukuraga ukahana kanyoni ga guciaro nginya mikiha ni wamiona na mahindi ngona Ngai ta kurite uguo kana ni anda kurira point ta botige no reke ngwire ati mundu arihite deposit ngari yaku etahitwo akarihira deposit atigetie uremwo arikie ainuke nayo eni no gathi kanitha no gaujia ndakora no gathi nginya na no wahoithirie andu onie koja Ngai naka no amomiriirie tiga uguo nikio ndetikie ni Ngai wanjitire to muthe ndarikirire gukira umuthi riu ni mwenya ona taingi mene ya no guki undu withie ne forcagi kurina reke ngwire uguo turaria korwo ni guboci andu mangiramenya undu tari naguo giboci ni wigwikanaga ucitagonire nutirago tondu ndu wi thiini wakwa ndirari undu ngereire na he mundu ma Ngai muira ndehete na ritwa rĩa Jehova he mundu wi haha urabatara kuhikwo ena ndiru wi hono ni umire na ni araigua tutatuga mwaka wa Bwana mwaka huu tutabariki kuma 2002 ngihindi ya Muiru Stadium kinya gata guthikurugia mwaka ene kirake hendeto na nginya kawa kirabu na kurathago guothe nginya kirabu nginya kwa maraya nginya makanitha kurathago guothe ona makiina niĩ nĩ gwenda Ngai ũmenyage sundu yani nĩ mũrevi no theme presence inde makiuga mwaka ũyũ nĩ ngũnyua mũno na mwaka ũyũ nĩ ngwendia wa ngeci gakwa nigetha tunyue mũrigo ũyũ yani no arona Ngai thĩinĩ wa macohi make no wakinya hĩndĩ mweri wa 3 wena nginya November ĩgakinya nothing is materializing wakinya harĩa Jeremia irire Ngai we Ngai no nĩ wahenirie kĩheneka ndika no thoma hau wahenirie kĩheneka wanjikirie kuhenereria na gukati akirekeria ni kuha ni kwira muhikie ke ngwire ma Ngai we ke ngwire mundu wa Ngai kendia kwa mundu tondu kimuhonoku ndihe no ndakitho no ino mutumia ndia ceda mara hira kira kirikaniro no muhenereirie nayo ndongerehe mutumia nyumba tari na maheni nawe waragia mahende ciothe ugutura we single ni kumuiguithia no tutigwa ni maheni akire tukunyutita guyuka ka tukari kucia jabere ne kire tumerega utwenderia idori ni kumenya indo cio ti njega nigiro gwikio turetia reke ngwire mutumia turakwa murume ni kuhenio no rike maheni macio ri twahonoka ri tukameta kirikaniro ukamareke ngwire mundu alicoka nyumba ukira mama niki hora makawe wa Njiro nie mubango wa ndina guhena murigo roka twina barothi na mundu gwitukiria CEO na reke ndoka ndukarie muno tondu rike tume mukiaria muno kio ndakuhithira mundu maya no reke ngwire murigo turakiria this round hii murigo turakiria reke wona next week part 1 tuthie maridi he murigo turakiria Ngai athondeke njira iyo na ndakwira Ngai arikia wira uyu mari gwitikia mari kumenya na thauti goko mucio tutaiciko kwa ngoma turiria kana tumite ta China yani ukarigwo Ngai mutumia nginya kambia kunora na reke wona atige na nuru tukira niko he ni maheni maku riu ri arutaga mbuĩ arona December January akimenya ni maheni ri ndangihika nyondo ni cia gui Nĩacuhire no reke ngwire mundu gitako jatiriri ati Jesu ire kanitha ni muka Kristo eti mutumia Jesu ire muka atiriri no waruga irio ni kanitha itiguo ire Petro na nyuma ithutha mena raga nyuma ithutha ni Petro na arutwo nacio to ni muka kanitha ri ni ule muthuri raga muka to kanitha ni muka Kristo akiariria arutwo aragiria muka akimenya nyuma ithutha uranjira wa Njiro akwa nyumagaria akondi na ngari nyumagaria nginya haragoreka ngari stage Jesu akambata matu-ini nyumagaria akinya stage ngari yake ĩgĩũka tere akuire Elija akimenya ndathie makimuria watu tigati akimenya ndamwĩra ũũ ndamũhenia baby thank you no nĩguo ndathie akimera ũguo ndathie nĩguo ngoka ũguo ndathie na akimera rũciaro rũtanathenga ĩni ũyũ mũtiga mamenya mũria mũria kĩrĩa ndatiga nyũmba ĩni ũyũ irio me airport Ngai nĩguo baby makihagi muiria mahingo aicoka akimenya ni mararira muno akimareka ituhoe makihinga maitho makiuga amen moni athiete na itu ndaya ni akura riu nginya umuthi uyu to ni oithui no turorete ke tuma Kristo kanitha Kristo tore ni tondu twatuye ndumwe ati twi airport ni tukamuga na riri agoka ni ngamutonga airport na tutire muthuri agoka ni guturia kirigiriro nikio twahengecirwo hanini tu no ti kuhenio to ni agayuka no oigire ni na ihenya ni miaka ngiricie ndari aroka no toterei turia mukaguo na kirigiriro riu nake Ngai hoye Ngai ngirire nigetha akuhike
Uguo amwirire Ngai ahingie ndukana wa maheni umeno ngiamenirwo kwaritie maheni. Andu mana taita sawa. No gona kamaratheka. Are you even normal good people? They not tikaya na show. Githi mwena uri ungi. Ona ndi ngitheke. Ona twa thoma basi. Reke thome mundu wa Ngai to. Baba. Reke thome. Ndari horo wa kuhikwo ni Ngai. Na nie ndoka na moki munene muno. Njuge atiriri. Ngwenda wandike hau. Na arĩa mandĩkaga hau acio matwĩrorera wandĩke hau vaci ĩno nĩgetha ũrĩa ũka baadaye ahote gũkora handĩkĩtwo thĩinĩ wa Judges 13:25 na niĩ vaci ĩno ndamĩonire mũthenya wa keca hunjĩtie mĩaka 18 ndirĩ ndamĩona 18 years ndirĩ ndamĩona we nĩ ũrĩ wamĩona ndiriga we ndũrĩ wamĩona ko ndũrĩ wamĩona no niĩ yanjĩrire na njĩra nditũ mũno for 18 years Judges 13:25 na Gĩkũyũ nĩ etirĩri bũrũri 13 na nĩ ũkũmĩcaria harĩa ĩrĩ tondũ niĩ ndiramenya atirĩ bũrũri 13 verse 25 na niĩ nĩ makĩtie mũno verse 25 ĩroiga atĩrĩrĩ ningĩ roho wa Jehova ningĩ ti mami wanyu na ti cowe na ti ngui yao yamonie kĩmũteng'eria nĩ he mũndũ kĩona nĩ ngui ateng'erio twathiaga rĩmwe kũgĩra iria kwene waheo iria rĩ ngui kahingũrĩrwo igagũteng'eria igagũteng'eria nginya kwanyu rĩ mumwe nyakora hey na nĩ wahiũha mũthĩ congratulations ikwenda nĩ kũhĩkwo nĩ ngui rĩu ti mathĩna marakũhĩka atĩ nĩgetha ũhonoke na ũtũrie Ngai nĩ roho wa Jehova ningĩ roho wa Jehova ũgĩgĩitĩka kũmũhĩka nĩ Samsoni ũgĩitĩka kũmũhĩka arĩ o kũu Mahanedani gatagatĩ ga Zora na Eshitaoli kinyia hau roho wa Ngai nĩ ahĩkaga mũndũ. God does not abort the process. He hastens the process. Nĩ kũrĩ difference ya kuabort na kũhĩka. Ũngĩnengerwo ngari wĩrwo ndakũnengera ngari ĩno na ndakũhe mathaa mana mathira horie nĩwe ũkũmenya kana ũthire speed ya 10 mathire wĩ harĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩhorio kana ũthire speed ya 400 mathirage wĩ Rwanda ũkorwo nĩ ũkinyire. Rĩu nĩ harĩ kũhĩkwo ngĩra gwĩkaga rĩ gũtũma ũkinye mbere ya ũru ũkĩte. Rĩu Ngai oigaga atĩrĩrĩ Ngai angĩona ũru nĩ kũrĩ maũndũ ma kũndirĩ na nĩ kũrĩ ma kũhĩka. Ngai no one hena ngari gũthiĩ harĩa barabara na nĩ gũthiĩ kũgwa atũme thimũ yaku ĩgwe maĩ-inĩ kana ũte cabi ũtinde ũkĩicaria akũndirĩ nĩ twaria ũhoro ũcio divine delay akũndirĩ nĩgetha ngari gũthiĩ akũgwa ĩkorwo yahĩtũka ũmĩone ũthiĩ ingĩre ngari itaragwa. Na nĩ kũrĩ another thing kũhĩkwo maandĩko matũrĩtwo nawe haha thĩinĩ wa show last year atĩ nake Paũlũ akĩnyitwo nĩ thikari ya Roma nĩgetha athiĩ atuĩrwo nĩgetha akohoka na oragwo. Na rĩrĩa mekire ũguo rĩ atanathiĩ kuohwo gwa Kaisari Augusto rĩ andũ arĩa marĩ hau Wandeni makĩmenya atĩrĩrĩ Paũlũ na Sila mekorokoro Ngai nĩ athiaga na akamagĩra makĩmenya kĩrĩa tũgwĩka rũciũ akĩrutwo harĩa njera akĩrutwo harĩa cero nĩgetha athiĩ akohwo njera atransfer atwarwo Manyani haha gatagatĩ-inĩ nĩho tũkamũragĩra. Na magĩbanga kũraga Paũlũ makĩmenya Paũlũ arahĩtũkio thaa cigana makĩũria Mawandeni magĩthiĩ gũthoma harĩa thĩinĩ wa inventory makĩona thĩinĩ wa list ya kĩrĩa ya njera makĩona arahĩtũkio thaa 9 rũcinĩ makĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo aracomoka thaa 9 rũcinĩ rĩ nĩ tũthiĩ thaa 8 tũmuohie tũroko nĩ Nyĩrĩ tũkamuohie marũa 8 nĩgetha 9 oke tũmũrage tondũ athiĩ njera Ngai nĩ akamũhonokia. Yani andũ marabangĩra nginya Ngai andũ nĩ magũrũkire na tondũ Ngai nĩ Ngai magĩbanga noĩ hĩndĩ ĩyo Paũlũ abangagĩrwo harĩ kahĩ ga sister yake gathakaga na mahigo ũguo makĩka higo ũguo magathi marũgĩte mũguo 1 2 1 gathakaga hau kahĩ gakĩigua anko nĩ abangĩrwo kũragwo thaa 9 gagĩthi gakĩra nene anko nĩ abangĩrwo kũragwo anene makĩona tarĩ maheni no makĩrigwo atĩrĩrĩ kamenya nakĩ atĩ nĩ ahĩtũkio thaa cigana ũna makĩona kanĩma handũ kũmĩtũkia thaa 9 makĩmĩtũkia thaa 5 Jangiri gĩthiĩ thaa 8 ahĩtũkire tene nĩ ahĩkahĩkirwo. Ngai no akũhĩke alipita kabla ya time ndahoya Ngai ũndũ ũcio angĩmenya kwĩna ũru oka next year na reke ngwĩre Ngai nĩ amenyaga ũru ũgoka agũhĩka mbere o rĩrĩ wahĩtũka wathiĩ ũru ũgoka
Tenga ino atomi ohetie njira ri ogeraga. Uigo ndo igwe gucoka. Kuma gaide kwenda ogere yo. Toraga na kuhikira njira. Yuma no gwati yuma ho. Akuhika. Ndira kwani horo akuhikwo. Ate ninge roho wa Jehova. Ugigeitika kumuhika ari okuma hane ndani. Gatagati-ini ga Sora na Eshitaoli. Niki Israeli kwari na mbara. Tondu matiari na muthamaki. Marutaga wira na atiriri bururi. Riu mamenyaga hindi ino mbara ya neneha. Ndurire citurigicĩirie matuhithukira no magustoria. Makiririra Ngai. Ngai akimenya tondu mwabatara Debora arari kuo. Ni arathira arahura weru matire na mundu ungi. Ngai akimenya kiria ngwika ngunyita Samsoni na tondu kahĩ kanini ndikahike nigetha gateithie Israeli. Ngai akimenya kwanyu kwina thina na ria ungitonga ni mwaria na munywe arokuhika. Hari mundu wi haha Parothi tariu we kwanyu gutingihutwo wi muoyo na mutire athini kwanyu no gutingihutwo wi muoyo. Sure. Gutingihutwo wi muoyo. Yes. Tondu Ngai ni akuhikia ukinyia handu kiuria ni giki kiu atuirwo ri eko atuirwo astia ri eko atutikite kiu ri thaici eko atukite oguo kiu ri muthi ko atukite oguo miaka 20 mituku kana miaka 15 ungire kuna family yaku ngire kurukura muno no ndu akundire yo ri mwakindire no gagikinya ndahoya Ngai uria bangite gwika 2030 eke rucio na kiagocwo rucio we ni orendire ni ahike gwika na ithu tweke gucokia ngatho. Ngai ni ahikaga mundu ni kwarira ndarira ona ndihunjitie ona ndiaritie anything ngaiga undu umwe tu Ngai no akuhike. Mami witũ munini turia nini ari undu ekaga ahagira githeri nona ngo ni ithirire aikira igata tondu ekira igata hau ekira kiambagia gutheruka riu mutingigitigi murithia nda tondu giatu agatiri atukaga mukiha ndi mukiha uriku na gikari iyo Ngai arokira okagata kanini Ngai arogwikira catalyst. Thina science of catalyst. May God put a catalyst where there is catastrophe. Hara hena gathina akuhanyukie gathina gatanoka. May God hasten you. Roho wa Jehova oroiteka gukuhika nigetha gutware hari ongiri tiga mathina macio magukorire. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Turugame tuhoe nigetha tuki utaigongona. Deni. Aya. Kichuke ngatho ni twate ari twari akungai witu matu-ini we onyitaga mundu no kamuhika no kamutwara hari angiri ataneterera muno na twara muini wari bora-ini ari ndukareke njeterere muno ni nguhoya ndukareke mwiroreri uyu eterere muno ni kuri kindu muigiire no ndukae kumunengera ahura ngitori thuki muno ndukae kureka muthamaki watha makagura makari morite maitho matingithii utuku matigacino ni matawa magari ciene itweke wa mahe ngari tangimateithia gwatuka ndukana mahe manyumba makorofa makurite muno undu matangera the first floor ni tondu wa mirimu ya mahindi na pressure manengere tha ici makugoce tha ici nigetha thika menya Ngai ni aheanaga mathaa matanathie muno. Ndakuhoya muthamaki mundu wothe aigua takinyite muthia handu ha guturathima mwaka uyu twi November turathime January twikinya mweri wa 6 tukorwo twina kira tungiakinyithia nakio December nigetha thi menye kuri na Ngai turugamaga nake na kiu twaheo tiuge kana kio kana wara. It must be the hand of God because you have given us divine haste. Heka ndoya muthamaki nigetha kiria marongoreirie mwaka uyu maheo matanarumwo muno matanono njaga muno matana cambia muno matana thekerero muno matana ria mbia muno na thibitari matana tahwo ri ithe itwa matu-ini because delay is expensive. Mundu angirikia gutahwo ona indo icoke ni iriaga mbeca nyingi muno cia auctionia. Mundu angiritia arware ona acoke ahone thibitari ni tiga ona ruri wa mamilioni ma mbia. Ndukareke muthamaki thina uria maragerera ugathira mara muno gucokia ngatho to magatigo mathengerio thina wa mbere matigwo thina wa kombo wa thina wa keri wa kunina mbia na guitanga na kuhuthika uru muno. Ndaguthaitha manengere indo ciao matanahuthika muno. Ungikogwo ithe witu gocona ukumio kodine waku Ngai na kwa murio kwa muthuri ciko ngatho. Amen. Karibu sana bwana chairman. Ndienda tobe tuikare thi. Karibu sana. Thank you. Akikare hagatagati. Ko aha. Nigetha tumuteithie na microphone. Yes. Tondu cio no mwega. Tumiga hakuhe toshika toshia. Tamikagira nigetha nyambe njite wa mwiui. Hanje ndikaya kumwita umuthi. No amwita. Nyakinyite. Kumwita ndui. Haya, okay, good. Okay, mwita gari. Ndio tobe tuigire igongona ine. Okay. Nigetha mutugatĩri arikie kwamũra kũndũ gũkũ.
Nigetha tuthie process hiyo yake. Okay. Yes. Thank you so much. Ya. Tutika maundu maingi no kwaria tukwaria tiri uyu na gikondo ufaruthi ni kwenda tumenye undu umwe tiri uyu niguo onagira mundu ha guthikwo na ndi ndona mundu ukuite akaga ha guthikwo no ni kuri mundu wi muoyo waga ha gwaka ona kuri utari ingi muno matura barabara makiururaga no angitia hindi yo barabara aringo akue ndagaga ha guthikwo kabaca rio andura ngata no ndi merutagira for free ngari gwatiriri thina uyu wonekanaga mundu arikia gukua ri ukona ha nyumba igakwo na yakona one day yambagio rucinde na by hwaire ko ideku ikarikia na igakwo one day na guti mundu ginya food ginya engineer matirihagia nyumba ya mukui ndirihagio no ko ni marihagwo na mahuna ngima na ikarika thie tha ici wathio akanyumba gwaku no ria mahuna ngima agitheka muthuri no jano aturo nde tweyo to ni horo ama ngaigwa uru ati tigari mundu ginya ng'ombe gutire ng'ombe i mugunda gutire ng'ombe i mugunda gukuthi no gutire ng'ombe ya guthikwo gutire ng'ombe ikiya no ni cionaga ha guthikwo ngera ngai tiri uyu ndukatonagire tu ha guthikwo tutonire ha gwaka na kuma ndagika ino tuwaririe na to tiri ni urianaga wana huthira mahinda maingi nya hindi ya yathi andu manoraganira bururi toyo tutanamenya niki tureka undu umwe tutanamba utaririo ni CEO witu maundu mangi twambe twite ngai tukumwogera gitio ni gutia ngai wake hamwe na ngai wa andu aya ko second ithano tugwete kaundu mbere-ini ya ngai mwene hinya wothe twagutia ni kureka turugami maguru bururi uyu ni bururi uyu onaka tawe mugeni na andu aingi no mareke kumenya ni kumenya ni kuria muthamaki ndatanyite ati ni ngaheo bururi ngitura we Ibrahimu ukira uthi kuria ngakuonia na ni ngakuhe ruciaro na ruciaro rurigiria hari thu ciaruo ugituma etikirike ni tiri wa gukuthi ona irera ria matuini nigetha kiria handa gaciaraga mirwena Jehova ni wanonekana ukirwa magatagati-ini ka andu aku no kamera matigatora bururi u mari ageni ni makagea na kundu gwitagwo kwao rira wa marutire Misiri wa merire mwathie Kanani ni ngamuhe bururi witagwo wanyu wina iria na uki na riera riega ndaguhoya muthamaki munene ino ni Kanani aria uigeire kuo ndukareke maikaikare abo mahike itanathira muthamaki watha weka uguo gocio no kumio ni undu wa horo ucio twahuthira mai na uhoro because the Bible says we cleanse through the washing of the regeneration and also by the word gutherio kwa mai na uhoro tukiugaga twatheria bururi uyu kwenda-ini kwa Ngai ithe ona kwa Murio ona kwa Muo Mutheru tukiugaga Jehova Ngai aiko hari andu manogitanira haha na ciugo cio kiandiko thiini wa ngoro-ini yaku ati bururi ucio no warumwo to bururi wanarumwo nginya hindi ya matuko ma tene ni tondu wa andu guitanga thakame hindi ya Kaini ukiruma tiri no ko he andu maneka uru haha ugituma urume handu haha ni undu wa horo ucio ri twanina kigongona kia mbere tukiugaga atiriri hitikira gutheria bururi uyu Jehova Ngai na tondu iguru tha thi ni ciaku ri hitikira muthamaki gutheria haha no hagaire andu aku Jehova matekurigania na uru mbari ciothe twakiuga ati thina minyamaro irumi cia ndira andu manogitana thakame yanaitangwo andu manorotana kinya hindi ya wiyathi uru othe wanarongorerio bururi uyu Jehova Ngai ni twaukania kuma riu nginya Jesu agacoka kwenda-ini kwa Ngai ithe ona kwa Murio na kwa Muo Mutheru na twarikia gutherithia tuhamure Jehova nigetha gituke gitukaro kiamure kia ndungata ciaku twakiamura tiri uyu na maguta maya tukiuga we tiri hitikira kurathima aturia bururi uyu aria megwathiririo kuo ni Ngai reke mundu wothe ukegwatira ngundu ino ndakanegwatire tuke ya giconoko ati ndambire kuri handu hau ngigia nusigire moneko kana riha Jehova Ngai maguta maya marohingura nigetha mahote kuriha na to maguta ni mahuthagia wira ngari ekeragwo ngirithi na maguta nigetha maguru mahinguke ino rote ka maguta ma ni ngirithi nigetha unyorokie wira uyu nine friction nigetha matikegumire muno matikegogote muno Jehova Ngai maronyorokerio niwe marogia na utonga marogia na thayu maroikara haraiku na mbara maroikara haraiku na ikuo maroikara haraiku na kunyarirwo maroikara haraya na minyamaro ithe itu amatuire maroikara hakuhi na utonga na riri na gitio riria magathura handu hatuke handu hao reke makaigua ndaturaga njururaga thi nginya renda kinye bururi ucio to bururi ucio wi maguta ni undu wa horo ucio ni twaurathima kwenda-ini kwa Ngai ithe ona kwa Murio ona kwa Muo Mutheru na twara tutanatiga maguta thiini wa chupa ino twahuthira mothe mathira tiri-ini uyu ni kuguthaitha ungioka na kirathimo kia mundu wi guku ukamurathima na giothe okorwo ni kugura akagura ukamuhe cie ciothe ndakaremerwo gatagati-ini ukonoria chupa yaku nigetha makenereho to Jehova ni muheani utari na wiru weka uguo gocio no kumio kwenda-ini waku Ngai na kwa Murio kwa Muo Mutheru twahoya amen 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 amen
Wow, good. Karibu sana CEO. Thank you. Yes. Ndake no nanie. Ni undu wa utungata wa mbunge witu. Ni kama tuthomithia kinene muno. Kigo kile gaka. Ni. Uhoro cio gutengatengerio. Na kwehererio ndiri ciho we. Kwehererio jamu ciho. Jamu. Ona muthamaki atukana kwehererio jamu. Ati oguo adirikania mundu wihokoretwo na ndiri ya kuhika muno. Murata wakwa ni arite kunjira atiriri acemanitie na andu ana makabanga nginya uhiki no gutire no mwe wana machua andu ana makabanga nginya uhiki gutire no mwe wana machua ngiona hena kandiri keho uhocio wa utengatengerio ri ndabiciria ngona kaba gutagatengerio handu ha gukundireithio muno we ni urona mundu ingite ngari-ini ugakinya petrol-ini kunywa maguta ukera kwina ndire na wikire maguta itangigima na twithie ni ciana kucagi-ini ya M-Pesa ndire no ni wikirirwo wendi na thina mbia nginya wena cio no hena ndire ndenda wone ndire iyo ni iriku no uhikirwo ni Ngai hacoke ndeke hatuka mundu agure niki mundu wa Ngai kwina ndire ke mbia ici akuheria thina wa jamu murega andu a Ngai na mwaka mweru wa 2026 karibuni sana. Nijitagwo Maina wa Maryland na ndakimunyita ugeni guku tukiri ni njui mutiu ni ku ona mutiro ndu mwe makiria moguo ndiramuhete kahinti ngamwira umuthi kwina undu uthie na mbere mweru na tondu kwina andu matendaga uhoro ucio wa kundiri marambia gutengera inbox twambie ni wapi na iko namna gani ndiramahura post ndiramera relax ora yoro uguo o nginya riria tuguka twamure handu haha nega tucoka tumutangathire tumwire what next uguo niguo kuri ukaito kiri kundu guku wi yes na riu kundu guku ri ona ingiruga na iguru uguo guku ri kwamure riu ona ingikinya maguru meri uguo ona mundu akiuria ni arerwo eke ngwire ona heko he mundu atura mitambo-ini na he kaundu ekire guku athie nako uguo riu ti hindi iyo ingi ni hindi ino riu hindi ino na nikuga atiriri kuma mu ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ tia cio riu mari kuo mekire maundu hindi iyo ithuĩ riu twamura muthenya ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ riu maria tugwikira guku umuthi ri macio nĩ maundu megutwara andu acio ũngĩ nao hau hangĩ ona mekora handu hageni muno nao of course na ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai atũmire menye no njugire no kũndengathengeririe ngĩguthũka mbere ya andũ amwe ngimenya nĩ harĩ bata wa kwamũra mũgũnda nĩ harĩ bata wa kwamũra tĩri no kũndengeria ndengaririe agĩtũhithũria thiri ho atahithũririe andũ aingĩ marĩ ho mbere we ona nĩ ndahithũririe hĩndĩ ĩyo no kũmenya atũheire thiri ĩyo agĩtũtengatengeria hau ũguo rĩu twamenya kwamũra tĩri na kũũtherithia hau no ho twatigire gũtuĩka ngombo hau no ho twatigire gũcũragwo hau no ho twatigire kũng'ang'anaga na kwendia hau no ho maũndũ mahingũkĩire wona twaingĩra kuo rĩ Ngai agatũrehera andũ ake akamahĩkahĩka magoka thiri ya gũtengatengerio akĩrĩ guo yes ndirenda kũhunjia maguta nĩ marĩ ihenya ndirenda kũhunjia tondũ nĩgũta kĩngĩtherũka no ndikũhunjia tondũ hatirĩ na mathaa nĩ marĩkorwo meho maguta nĩ marĩ ihenya mo maguta mau nĩ marĩ ihenya ũkĩmaita riko rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ona karigĩre gũteng'era gaka mau na ndio kana ũrĩa raici ũndũ ũmwe ona maguta ũngĩmekĩra riko ona wakia mwaki he harama bai gũteng'erera na tĩ gũteng'era hau he harama bai gũteng'erera mathio kahoro ona rori ihĩaga yamba kwĩruga kahoro no he handũ ĩtarĩ horeka yakũrũka nĩ yakũrũka matherũka ndũngĩikia kara matherũka ndũngĩikia kara waikia kara rĩu we rĩu nĩkũ mathumbũra nĩ kũhĩa ũkũhĩa nĩ kara ona rori aripũka arĩa maikagia mwaki na maĩ na ndoo na maikagia tĩri maragia marĩ oro hau tondũ wakuhĩrĩria nĩ ũkũhĩra reke ndiga kũhunjia rĩu twakĩamũra kũndũ gũkũ na no twende kũmenya wa mbere twĩku good rĩu barũthi rĩ o rĩu tĩri wĩ mwega
oru teri we muhehu na kundu guku turiri yes ni ngwenda gutaria andu mathikiririe wega nego ni njui kwina andu maranjuritie guku ni kundiramera meterere na kuri na andu hihi megwathire ndimokirie na hihi matire marokero ni megwicoka tumatumire baadaye nego tithini wa kaunti ya Kajiado. Yes. Kajiado County. Aikamba magwita Kajiado. Matiuga haji muga wai. Kajiado. Ko thini wa kaunti ya Kajiado. Yes. Na turi area ya Mashuru. Mashuru. Na tui hakuhe muno. Na project tureta kwedia ari na muno. Yetagwo Atlanta Highway Gardens. Tui hakuhe muno na Atlanta Highway Gardens. Yes. No uri udura genya tele faruthi. Yes. Ni ati ni mwaka mweru na maundu meru na cieko njeru. Mwaka twambia turenda kwambia na riri na ngia nditu. Turenda kwambia na ngia nditu. Tondu na ngari ndukuruthira namba 5. Namba 5 ni ya speed. Namba 1 ni ya hinya. Turenda kwambia na ngia ya hinya. Wana twakura guo ri tumikie namba 5. Riu no thie. Okay. Ona ndagari ni thuka muno kenda gukura. Atari faruthi. Nguthi njiru. Tukirekia marindi ri. Turakie namba 5. Turathia tukamihagika 3 guo. Igakura igathie tugacenjia 4. Twekinya muri tini ndire bari. Yake apiria ri nditu. Yala kagira namba 5 koguo ri ithuĩ nĩ ngia turenda kwambĩrĩria nayo mũthenya wa ũmũthĩ na turenda kwambia na ngia nditũ na turenda gwĩka ũndũ andũ makoretwo magĩtũria na njĩra nene mũno magatũria mũgeka ũguo ri gũthiaga atĩa turenda rĩu maũndũ macio mothe ri maria mworagia nĩ rĩrĩ ti rĩngĩ nĩ rĩu na ndauguo nĩ tondũ ũndũ ũrĩa turenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ kana ũrĩa turenda kwanĩrĩra kuma rĩrĩa twathondekire kambuni ya Marriott na kuma rĩrĩa yambĩrĩirio This is the first time. The first time. Ona kambuni icio thina cikendia migunda ri. Ndi ndĩrona ore mwe. Ĩrĩ yakinya gwĩka kĩũndũ kĩa tureka kwanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩu haha ri. No horo wa gũtengatengerio. Nĩguo ra apply mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ndĩreciria wona twambĩrĩria ri. Arĩa megũtengatengerio mbere ri. Nĩo megũkorwo makĩgera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Bamĩrĩ ĩrenda kũheana details cia kũrĩa tũrĩ. Ona pace igũkorwo ĩrĩ yo. Ona pace igũkorwo ĩrĩ yo. Na tũgũthiĩ ũguo na mbere wega. Rĩu gĩthikĩrĩriei haha. No menye ona thũ no ikuga Marriott nĩ ndengadengerie. Kũringana na kĩrĩa marugũria. Marriott nĩ yatengatengerio. Na ithuĩ Moka na njĩra tarĩ njega tũkamera mũndũ harĩa kwenda tondũ niĩ ndingĩtuĩka o nao matingĩtuĩka niĩ Marriott ndingĩtuĩka yao koguo mũndũ eka ũrĩa kwenda project ya ũmũthĩ rĩ tũrenda kwenderia individuals no ũka wĩ mũndũ kĩũmbe uga ndĩ kũu thĩinĩ mũthikĩrĩrie wega mũno no ũka wĩ mũndũ kĩũmbe uga niĩ ndikwenda nginya kũnyitanĩra na mũndũ ona ũ ngũka ndĩ wiki ũguo ndĩ wiki ndĩ Mansoro no ũke mwĩna mũrata guo kana ta bamĩrĩ yanyu no bethe no mena mũgera brothers and sisters no mwanyu mwĩna ũguo tũhana rĩ nĩ tũgũthiĩ kũndũ kũu na mũgĩkũyũ rĩ nĩ ithuothe ũguo tũhana kwenere o mũciĩ exactly wagatatũ rĩ no mũke mwĩ ngurubu no mũke mwĩ ngurubu nĩ nyingĩ nĩ kũrĩ kamweretho nĩ kũrĩ ciama cia atumia nĩ kũrĩ merry go round nĩ kũrĩ ciama cia arimũ nĩ kũrĩ ciama cia mandagĩtarĩ nĩ kũrĩ macako wana ndege acio othe wana habari wana Safaricom acio othe wahubiri ũgĩkĩra na gũkũ kaigua gũkũ nĩ kwa wana ndege nĩ kũrĩ kinya kĩama gĩa hunjia ona arimũ kũrĩa rware rĩ mainga mũno na ti arware othe koguo rĩ gũkũ gũkũingĩrwo nĩ ngurubu icio ciothe twauga no mũtege wega mũno tondũ project ĩno rĩ nĩyo ya mbere kumĩrĩa Marriott yambĩrĩirie na wĩhana ũũ barothi twanendia buroti cia 40 by 80 twanendia buroti cia 50 by 100 twanendia buroti cia quarter 100 by 100 na quarter twendetie kũrĩa Diani hau ngucia nĩho twanakinya Jopa tuthiĩ twakĩra hau no Deacon Leopard no sawa no hatia mũno Leopard ndamerikana jokia beach no sawa handũ harĩa ngwĩciria kuma twambĩrĩirie rĩ
twanendia kuma haria thi no twanakinya kiwango kia quarter tutire twakira hau no riu muthenya wa muthi ri ira kuga atiriri guku turi ri tutirendia nginya quarter ona tutirendia nuthu ona tutirendia eka ona tutirendia eka na quarter ona ti eka na nuthu ona ti eka igire guku turendia eka igire na quarter 2.25 acres. Na no hajirite wathi uthiangite tumiaka ri ni wenda ukarigio urimi-ini bas wenda na kuo werekeire eka na ke riu ni hindi wambia kunyita riri andu ta ithui aria mendete space big space tukigia andu ni twendete riri nginya wakari makona garden makona handu ciaragira wina home ati andu anyu othe moiga ni tuthie kwangania ni kuo gukuona space riu githikiririe nona uguo ndagweta haha ati guku turendia na 2.25 acres actually turendia 2 acres quarter is a bonus. 2 acres quarter is a bonus. A full quarter is a bonus. Na quarter ya mugunda iko na 50 by 100 igiri. Atiriri 100 by 100 ni weretwo bonus. Bonus 100 by 100. Ndika no na andora mana ko kambuni cia cia migunda cia nene cietagwa kihio mwiri epakas ranching waguraga waheo kiwanja kiria waheo ri he certificate waheo yetagwo ya bonus. Yes, no amiona ya bonus. Ko ni kuga atiriri turakwendia eka igiri twacoka twakuhe bonus ya quarter. Eka igiri in good terms 2 acres. Turario horo wa broti eke mwe kona broti nyanya 70 by 100. Ko turario horo wa broti ikinegi 16 plots. Tucoka tukongerera igiri 18 plots. Ciothe ci hamwe. No njugire haha. Uyu konyu kwenda 50 by 100 guku turi we are sorry. Ona quarter tutirendia. Ona eka tutigukurengera. Turendia eka igiri tugakuhe bonus ya quarter. Uko na ndumera natiri mutuke muigwe. We Wanjiru Kamau toka wiigwe. Economic ya divati kore Tangania. Ugo thikiririe. Nona mundu enda mugunda munene. Nona group ira thaga mugunda. Is a chance. Nona kiama. Kore marakara muno urugito CEO. Tomathia handu ciagayanio ri makenda kuoya ta ithano ri heno mogira gatarati-ini cia mahakania urenda kuoya igire kindu mugima ri ohoya ino ri iri ingi mariganitie na mundu ungi riu ri tarekene mahe bei barothi ni gacoka mataria riri haria turi kumara mini haria turi ejo no ko mureciria ati bei ndauga ni 2 acres na bonus of a quarter turari horo wa 10 million no ndamwira hinya na turambiria naguo guku wa kuheka ni hinya wa kuheka heka kundu gututirendia bei iguru muno muhunjia ni njona we no njire milioni 7 milioni 8 no tutikwambia na rate iyo kundu guturendia na only 2.5 million 2 acres and the bonus of a quarter acre. Yes. Ona ile mwegi uragia ka ndi sawa ndi uragia mwegi ka ndi sawa ndathikiririo oguo na to njire mana environment kaidia karia turi haha oguo ri na maraigua oguo haha oguo mangu kama thikiririe area no nginya broti iria cia rio kurastia na kina kicia kinya bia cigana ri no mamenye turari horo waki riu haha ri either mintana muri andu eri muri atatu muri ana muri atano muri 10 kana ni kiama mukoragwo nakio boko ne kuo riu riu ri barothi ndigakeria maundu mothe ri no nyenda umere kumara mire hakuhi na ithuĩ ri kumara mine urathie kilomita 100 kana 100 tuoka maguru ni atukinya haria turi tuoka maguru kumara mine is a walking distance isari ogone muthĩnjĩri Ngai is a walking distance ni kilomita 10 ona mundu uthora ngari kwa sector tucoke ngari-ini ona turenda guthie maguru ni mari oro wa maguru yendi na ningi kindu kimwe kiangenia muno ni ati haria twendirie Atlanta kwina majiko kuri andu makite na togwaka makaiga nginya mifugo bathe mwira ndo mogweta Atlanta mugunda kwanyu ko mundu rithagia mburi kuu thenge na ndurume kuu ciriaga nyeki kuu uguo ha mundu watikira advantage
na reke ngwire na nĩ wega tondu rĩrĩ na ndũkariganĩrwo ndĩ mũmemba ona ndĩ mũmemba kũu ona ndingĩriganĩrwo ndiokĩte hĩndĩ ĩyo nĩ waceracereirwo nĩ wakota wandirĩte kidogo tondu okire na rasmi tondu by the way igongona ya investors rĩ ya Atlanta yes atĩrĩrĩ nĩguo ndaingĩrire igongona rĩa investors rĩ asikĩrwo twari nake nĩguo ndaingĩrire haya yes karibu nyumbani no agitenga tengeri karibu nyumbani koguo rĩ wamera kumana mino nĩ kilomita cigana kumara mine gũka haha rĩ around 300 meters 300 meters na reke ngwire nona mĩgũnda mĩnene ũũ kwĩna andũ maprivaga ndũkahutie rami athigwo na mbere nigetha oke asetu kĩrĩa arenda haha na hena bara ya gũkĩingĩra tũreke ngwire nona haha ona ũngĩaka mũkawa kwĩna andũ menda ũkaingĩra hanini ũguo nigetha aiga ngari rĩ ndũkamenya no wĩ hau thĩinĩ tathikĩrĩria ona mĩkawa ĩrĩa wonaga ĩhutĩtie bara rĩ ndĩakagwo hau kwamba kũingĩra ũkamba ũkaingĩra ũndũ ũcio ũngĩ he mwanake ũrangenia mũno thikũ ici arauga ũndũ ũngĩ nĩ atĩ handũ haha rĩ naigua tũgaĩte na blocks cia 2.25 acres. Yes. We have only 3 blocks. We have only 3 blocks. Koguo akorwo nĩ ciama ithatũ. Akorwo nĩ ciama ithatũ. Akorwo nĩ andũ atatũ. Rĩu menye ciama cingĩoya ona kĩama kĩmwe no kĩoe blocks ithatũ. By the way kĩnyitithanie. Na rĩrĩ. Ona family ĩmwe no yoe blocks ciothe ithatũ. Enyitithanie. Na nĩ ũndũ wa mathematics. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũngĩoya cirĩ ithatũ nĩ ĩka mũgwanja na 3/4 tondũ nĩ 2.25 ĩyo nĩyo quarter koguo cigũkorwo cirĩ kĩ ciroka 7 acres. Yes, 7 acres. Waganie ciothe gwĩcia ũndũ ciroka nĩ ngũrora mapu-inĩ ciganĩtio no o mũndũ ena 2 acres and a quarter. Yes. Quarter ĩno ũraheo for free. Just for free. For free. Ĩyo nĩ bonus by the way. For your information, that's free. Tareke ndĩmonie rĩrĩ. Kana andũ mambuga hihi tokorwo ya mahana ng'ania. Tokorwo ndekirwo. Njaja kũringana na nyamũ iria rehe gũkũ rĩ kwĩci enda ũgakũrĩithia ici gũkũ. Nĩ cia cora haha thĩ. Jeni Jaja tigana nake. I'm coming with the drama. I'm coming with the drama. Nyita gaka. Ici nĩ ng'ombe, ngamĩra na mbũri nĩ ciendaga kũrĩithia gũkũ. By the way, tareke tũmwĩre ona before onanĩtie title. Mũndũ wendaga kũrĩithia. This is your home. Yes. Mũrigani na jirani ũrarĩithia haha. Mũndũ wendaga mũkawa. Ĩyo nĩyo mĩgũnda ĩrĩa yakagwo mĩkawa. Yes. Mũndũ wendaga kũndũ angĩenda kũndũ kũngĩkĩrwo conferences na garden gũkũ nĩ kũmwe gwakũ. Kamwaki ũkarĩ wanyu? Ũrĩkũ? Mwaki ũyũ. Ũyũ gũkũ? Ũyũ wothe wakĩgerwo gũkũ rĩ. Kwĩ mũndũ aitĩ akĩgucia mwaki thitima. Ũrarĩ thitima. Arĩkũ yakohĩa? Thitima nĩ itũ by the way ĩrĩ haha. Ĩrĩ haha nja. Na actually ĩgerete bara. Ngwĩciria nĩ ĩgerete bara. That avenue going to exactly. Tamero ndũngĩhe kĩndũ ndĩreka ũndũ ũngĩ. Kũrĩithia. Rĩu rĩ mũndũ enda kũrĩithia gũkũ no arĩithie wega. Na tareke ndĩmũhe thiri. Ũngĩrora andũ arĩa aingĩ marĩithagia. Ndĩna andũ marĩithagia. Kajiado. A lot of people, yes, including surveyor mũrataguo. Peter. Yes. Andũ arĩa na gũkũ Komarok, Kagudo Road. Arĩithagia mbũri nyingĩ na ngũkũ. Na tiwe wikaraga kuo, nĩ mũndũ andĩkĩte arĩithagie. Ta imagine ũkĩrĩithia gũkũ. Ũmũthĩ ũkĩrĩithia haha, ũgĩgwo coke haha, hane hamerire. Koguo we pastoralist gwaku. That is it. Na ndũbatara gũkorwo gũkũ, nĩ gũka weekend, ũkarora ũrĩithi waku ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Yes. Prothi. Nĩ thaburi haha ndiũ kana no hĩndĩ ũrathiĩ gwĩka mathabu ũguo makĩenda kũhĩngĩca. He ũrathiĩ gwĩka mathabu ndaigua makĩenda kũhĩngĩca. Na ũhoro ũcio nĩguo ngwĩkaga haha ũguo. Andũ mekĩte business ndũngĩmakombera mekĩte account. Na ngwenda rĩrĩ reka mũtungatĩri athomere andũ aya rĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ na ũthome details ũrĩa kĩandĩkĩtwo wega.
Kinyo hathi. Uguthoma haha uguo, uthome haha uguo, ucoke uguo tu. Haya. Title deed. Jo ka microphone uigira. Ke haha. Oh. Ke kunyitira nigetha riri. O mundu aiguaga na ihenya. Haya. Yandikitwo title deed. Title number Kajiado/Kaputiei -Central/10. Wathome namba ciothe cia mwisho. Ndakinya hau. Gwenda thoma cio XXX. Approximate area. Ino ni ndu. Nginya yagataha teratheka. 3.14 hectares. Ha. 3.14. Yo no kunya ndu. 14. Ndio choka ndukithia mathabu. Yes. This is to certify that Maria Directors Limited box yo ciari to hau Nairobi. Thoma kahora muhunjia. Kuigua wega ni kuhika. This is to certify that Maliland Realtors Limited. PO Box 6741 0300 Nairobi. Yes. Is or are now registered as the absolute proprietor or proprietors of the land comprised in the above mentioned title. Wanakinya hau. Andu Ngai. Aya. Iyo title. Iyo. Ici indo. O murigo. Iyo. Ukigwa uratio milioni 2 na ugaga kana kwina title ri. Iyo title deed iko hapa. Title deed iko hapa. Farothi. Yes. Ndenda mundu wa Ngai ndimwikithie mathabu haha nigetha hote gwikira andu aya mathabu. Nigetha onake ndimubundithie githomo. Oke reke thano peke yake. Good. Ndimwira atiriri, nditathimo ya kumuhunjia riu. Riu ngokithia mathabu haha. Title no yandikitwo 3.14 hectares. Kana hectares. 3.14 hectares. That is HA. Title yandikwa in terms of hectares. Okay. If you want to convert hectares into acres, you multiply by 2.471. 3.14 hectares. If you want to convert into acres, you multiply it by 2.471. Shiroka shika na muhujia. Shiroka 7.75. Yes. 7.75. Finya okay. Kana 7 and 3/4. Divide it by 3. Toru block ici ni 3. Okay. Shiroka ki? Shiroka 2.58. Not 2 1/4. It is 2 1/2. So half is a bonus. Kera kiongereka neke hika. Yehika. Koguo mundu arongererwa nuthu eka. Tikuota by the way. Nuthu eka. Ndara title 3.14 hectares. Ndara riri. Ndara mathabu maria nginya sketch map ira survey andu meire haha uguo. Ndona tikuota. Koguo uragura eka ibroko ya eka 2 ukongererwo nuthu free. Acio angi broko wengi makagura the same eka 2 makongererwo nuthu free. Na nikio ni Farothi. Ongera haha kamapu-ini gaka ri tatara ici uguo yandikitwo kanja yo. Kanja yothe. Haya andike ino. Hau. 1.04. Times 2. Times 3. 2.4. Times 2.471. Cio kaki. 2.57. 2.57 ogugite. Ona surveyor ri. Uguo ni ekete mathabu make. Ni 2 1/2 acres, not quarter. Kugura eka 2 nuthu uraheo for free. Ndiko neema ya Bwana. Kana tugiake JCM guku. Abohorere muthuri. Kana mukiro na muhunjia guku yake JCM. Toru hara ikombe. Thini guku kanitha kuria. No menye guku ikombe ria guku ni igo nginya mburi. Haya, riu ri. Turendia na thogora wa 2.5 million only. Ukagura eka 2. Have an acre is a bonus. Ugure we wiki, we individual, mugure ta family, kana mugure ta kiama, kana gikundi, kana kanitha, kana sako, muka mugayane buroti. Okay. Ningi undu ungi
No mugure wothe broko ithatu. Oh yes. Ona kambuni no igure. Eni. Ona kambuni ya uthira. Ale ure. Githeri endagia terazo. Eni. Ndira hingura showroom ya Tairo. Yes. Oike hingura showroom guku. Yes. Koguo muno keke kambuni ya guthondeka kindu guku. It is enough for industry. Koguo ri. Mwiko mwena kiama kia andu 20 ri. Na muturaga mwendaga uhoro investment ri. Yes. No muke mugure the 3 blocks. Blocks ciothe ithatu ri cigokorwo cikiuma 7.5. Muko mwagura eka igire. Eka ithathatu. No ni mwongerwo eka imwe na nuthu. We. Jesi gogiaku. Koguo mukugura 7.5. Mũrata waku wetagwo Joyce Ngugi. Ndikana turanyitana andu. Na nĩmendete mĩgũnda mĩnene. Moko ĩmwe. No magure broko igĩrĩ kana magure broko ithatu. Taitũ no handũ ha gũthiĩ gwĩkwo subdivision nĩgetha yume broko ithatu. Ĩkorwo ĩrĩ yanyu ĩrĩ yothe ũguo ĩhana. Marĩhi. Marĩhi. No ũhũre thimũ tũerewane. Kũringana na watho wa bũrũri ũrĩa ugĩte. Ndĩ handũ ũrĩa watho ugĩte thĩinĩ wa mĩgũranĩre. Na tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ rĩ. Haha rĩu no twende twarie nawe one on one. Tũkwenda kuga ũndũ ona ũmwe. No twarie na mũndũ one on one. Atĩrĩrĩa ũngĩenda. Ũngĩkorwo wewe wa sako fulani no ũmere makũgũrĩre. Oh yes. By the way. Ũngĩkorwo nyũrĩ bengi yaku account nĩ njega, bengi no ĩkũgũrĩre. Akorwo nĩ mũrĩ kĩama kĩa Merry Go Round mũkombithanagia mbeca, no ũthiĩ woe mbeca ũgũre mũgũnda, no ũthinagie plot na wendie, no macokerie baida yao. Tarĩ for example rĩ, akorwo ĩke mwera uma plot 8 rĩ, koguo ĩkaigĩre nĩ plot 16 rĩ, plus igĩre 4 rĩu nĩ plot 20 by the way rĩ. Plot 20 rĩ, ĩni no gĩtwa nĩ kwendia plot rĩ, wau nĩ kwendia plot ĩmwe not less than 700,000. Sure. Kada mwire ma not less than 700,000 kana 600. Ona thie muno oi uge ni 500. Ogede broti thano. Ona tugetere ogede nuthu no ogede nuthu ya bonus. Ayo. Wacokia mbia ciaku ikaire na baida. Andu ake no ngumwikiria matho ma nginya ri andu angai. Ngumwikiria matho ma nginya ri ndera mambie kuona. Koguo na no uke ugure coke utinagiria andu anyu akiama. Eni. Of course, wega muno. Ona mbia ciao. Macokeria mbia ciao ici. Aithi muno. Aterere, ona reke ngwire, ona kambuni cia mĩgũnda rĩ, cingĩkorwo na citinangie. Eni. Na ndũkanjũrie ndĩraga gũtinangia nĩkĩ, niĩ ndinangĩtie tondũ ndĩrarĩ broko ngia. Mũndũ nĩ mũtinangĩria wake, kũrĩ wa thambutha, kũrĩ wa broti, kũrĩ wa ĩka ithatũ ũguo nĩguo tweka. Niĩ ndakinyia hau ũguo, ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria rĩ, wathi na borithi kana ũnjarĩrie. Namba yakwa no ĩrĩ ĩmwe 0720 203 721 0720 203 721 kana yakwa 0798 008 008 0798 008 ona mwaka mwero twambĩrĩrio guo na ngia nditũ kwa mũndũ gũtangatangario oya kĩndũ kĩnene o rĩmwe aratũirioragia makendia kĩndũ kĩnene rĩ na nĩ ũhera andũ makoretwo magĩtũria mũno matũragia thĩrĩ barũthi ndĩenda kĩndũ ta ĩka rĩu tũtirendia ĩka iki na wongererwo nuthu na ĩkawe na mũndũ kwenda oke kuonera rĩ orie nake oke tũmũgũre nginya nyama gĩtengera ainuke mũhũnu good tũkũrekeria hau taito ĩca andũ atie twĩkĩrĩga kwĩna taito ĩkuo nĩguo kila kitu iko sawa. God bless you so much. Bye bye.